Goko mbura. Mbura nenevete. Mbura nenevete goko no maria. Muno. Aterere. Undugamire ngeno no nginya umenye kana irakuyo ni rori. Ningumenya ubara ucio. Nikira tumenye maramigura kilo na mbeca cigana. Aterere Luciana. Tamburia niregua. Nenda gukuria aterere. Inyue mwe guko nimumenyaga mugunda uyu niguo muribaga. Uguo ngamenya muno. Maya majani ni atia kurathie na mbere. Tondu majani tukoroto tugitua majani maingi kilo 5,000 ciambateire na bau uguo. Magatuve mbeca njega. Na riu ndarora maratathi ma factory ri ona itikinyete kilo 500 Luciana. Na ngirora wega mwena uria tuago ni Wanjiru. Atua majani wega kilo 700 na nitumurivite. Ndarora kuria kungi gwa Kaboi nake atuaga kilo 500 ciambatite na nitumurivite. Rekondi ciakwa ni ironania nitumarivite. No cia factory ona matikinyete kilo 500. Ni atia kurathie na mbere? Riu mathe. Nani monaga tugiketha kilo nyingi. Na manjani makathirwa tu na nitukethaga tu. No nwana ni ndiramenya gwa kurathia atia. Ndungihota kunjira ati ndiramenya uria kurathie. Ni tondu we ni ngoragwo mbete wira uria munene muno wa kurugamirira andu guku. Na ndarora to manjani meiki nginya mucii iria ngereni ona itirakinya 5. Ngereni turakamaga wega. Riu ni ngereni 2 na nuthu 3. Matumbe nguku ni mwacio. Nguku imwe mara ni ikuire na ndirona nginya kuria irathiko. Riu ngoria atiriri matumbe nginya na marakuaga tukabe andu ma wira mbere marathie ku. Ni atia kurathie na mbere kundu guku? Indo niguo irathie ku. Mathe ubara ucio. Kwa tugucunguza tumenye ubara ucio kurathie atia. Wewe ni uronete manjani ni mathiete thi? Kilo kana we ndio mbeaga karatathi? Ni uronete? Riu ri tugicunguza gogo turacunguza ri. Ugucunguza baku na ni chunguze bakwa. Na mama jani maugo mambatereire kumo mambatereire. Matinio wega meiganane. Meiganane ndirona taguo muraruta wira na kiunubo kingi muno thuko ici. Manjani ya meiganane niketha tuge manjani ma kwendia. Waigua? Na ningwenda ripoti iyo thuko 2-3 ningwenda ripoti. Gaka kabwana ko tugiuka na ni njue mutire murona. Goko gatuete no tutire turamberia guketha gakabwa. Nona raini no te kabwa keru. Ni rona. Ni rona? Ni gatue. Kabwa gaka ni gatue. No ratu kabwa goko akiendagia. Na tutire turamberia guketha. Tukumenya. Chunguza tondu ndina wasiwasi nyingi muno. Ni ngumenya. Na ndathie na ndenda ripoti iyo Luciana. Goko mundu arekere magaka guketha. Mundu arerutagira andu wira. Ndio masangi. Guko kwina muina no nginya tumunyite. Kunyita muini haraka muno. Kurumiriria manjani mathi kibandari. Ukineterera mendue wone. Uko tondu gutikiringa koma ni kwa thitima ri. Ano ni ndoi. Eno ndiona tari omenye tukatiga kuringe. Ada pia mbivinya. Tuninga lingi uramenyerete ni. We moi. Mutembei uyu. Ni ati ureka? Nikunyamba irio. Moko kwango komote igwa mugito. Kibingo ni kiraringa ringo thio bingore. Bingora no na remote. Nirakweria service kangeti kwa ni iraurire. Kiangere bingore.
Wale no avingura. Ndabingura. Karibu sana. Asante. Kithene inywe, kitha wirimu na nyina wirimu. Ona inywe ni mwene yo. Tigana na mieri tutirenda kumenya ni mieri igana gatukwenda gukwira tiri na njira nguvi. We kuma ndio itho mumbi athiire ku urenda gutua athiire wi tenant guku. Ate? Kone ndio ruko ya tare. Ukaye wiguaga na matoka matundu. Wi tenant guku kuma ndio itho mumbi aumire guku. Goko muci uyu wakwa. Yes, no amweri wagiro gukorokirira nyomba ino 50,000. O muci ni wakwa. Kuma rira murumegu athire kuria wa mutwarire ri. Kuma hindi ono ri watwikire refugee. No akwira guku ni gwaku. Guku riu guku tigwa kubataire ukoroke ukiriha mbeca. Rent. Wagiro gukorokirira rent. Ni ndiramenya no wa mutuma kiro giki. Kana mwoka niki no nyumba ino ni yako. No ti otindo kiambiria turuturukanwa hau. Uthikiririo ore orero. No gwe rent ni mbia ciegana. Tambokire. Ni turenda rent ya nyumba ino. Ereko. Ngoja. Ukaye wiguaga na matoka matundu. Na mugunda. Rent ya mugunda na nyomba. Guku wi tenant kuma ndio my brother aurire. Muci ni wakwa. Nyumba ni yakwa ni ile wa. Muci ni wa Muriuki. Ni wa Muriuki. Ni wa wakwa ni guku ni kwa my brother. Twagiakire nake. Mugiaka nake ku. Twakire nake na guku ni konjo muci. Tathikiriria. Ni kwa nyugo coka. Ore mwabangire na andu anyu kimweka tutirenda kumenya. Riu tathikiriria. Rent ya mieri ina 5. Ndigo rent ndirariba. Ngiri ate? Gote rent ndirariba. Ate ndakwira atiriri. Ndakwira nyumba ino ni yakwa. Kindu gitugire titukundu kundu mukundu ara guku ni gwakwa. No akwira uguo. Gote mbeca ndirariba. Nyumba ni yakwa ni mathaa maigana. Na kuva mathaa 48. Good. Ona 48. Ona 10. Gote nyumba ndirariba. Tukore umiriti tuthie. Gote ko ndirariba. Ndakwira atiriri. Ndikoro ndirariba. Ni muthuri wa uranyita nyita ha. Ndakwira muthuri. Mwana uyu no wakwa. Gote ko ndirariba. We, omenyerere wakwa urenda gwika tiwa. We ida wirimu waribo tukigayo mugunda. Ndoi. Mukigaira mukirete funje na mutumia waku mukigaira uria munene. Cio ni andithi tigana. Mugicoka mukiendia ubenererio ni mutumia waku Turakwira atiriri. 48 ano ndirathie. Mugocoka na mucoke na aria mugocoka maguti ku ndirathie. Tutie utindoke. Na nyumba ndirariba. Ni kwira Ndirariba thie. Ndirariba thie. Atiriri, tutangikati. Ndirariba thie. Pingora guku tondu reteana ndupingora na nyama cia pingora nacio. Ndohingure. Mwenda kuruga rugai. Uyu arathaka nau. Ndoka kuhingura giko giaku. Rugai mwenda kuruga. Rugai mwenda kuruga. Thie. Ningumuhingurira. Thie ikura murathi. Tugicoka ni turacoka. Ndango thie ikura murathi.
Tuguka. nawe ri ndagiukire ini watira yo wega ni hata waisi gutiki na uru ona kura ndo magutire kabwa keba unige kwenda kuruto sakasi okay atina problem tondu ri ndina namba cia andu acio ni meto no gwitwo gumeta it is good na riu ri ona guthoma ni ri ni ng'ombe ya tienda turithio ona iri thaka amirore aya oya wana wanje uria twendirie ni wanja na no atumire twendie ng'ombe yo ewe agikoretera arete iria wega ri lita 15 lita 15 na icinge 20 na 25 kiretera kirere iria ingi no ni ngwitikitie muno tondu wona wanjira undu ri ni mane ni ungenagia anyway ni gwendete muno ni gwendete no ri ona eke woka hari undu gwenda twarie nawe tondu tu business tuli arathime ni Ngai ona ni uwi ni Ngai turi arathime na ndi mucokagiria ngatho na ndigithura guthomithia step brothers na step sister nima no ito tutumite muthimo umwe nima no riu ri ngumathomithia ku makothe na riu ri no tikumuthomithia kumateithia na ri andu aya ri matingiteithika ni uria mari mwigatho mwitio na noguo nyina nginya nyina makothe oka guku maundu macio no okire namo mamwigatho gwitia na uiru tutari na kuri uri no ndona uria wanjiraga ri ndona taguo manyibanyibetie ai we imagine makothe ri ni ndamuthomithia riu marenda ningi thomithia ciana ciao ona njoki to wanjiraga niwe wathomithirie ni na ni makibikanie ni mabikire na makothe ndageregie ni ndamuthaithaga thome na ndageigua muthenya mwe twacemanie nake akiuma cukuru aina bagi uguo orite na guti mwarimu amuingatite akiuga ati twacemanie nake kwa Ngai njega ri akijira ti ndagikara thukuru aikarie mwarimu agithukuma kuthakora the ne ngimuthaitha no netikirire agicoka unaona maundu mamwe muthuri wakwa ri niguo mundu ariganagirwo ni meitho kuvinga uzo ndimathomithirie ciana cia asa tiga kurakara ni meitho kuvinga uvinge turive oruo oru wao tukuriva na wega na tutikaneterere kindu kuma kurimo ni tiga ni undu njui ni ngona mwathani na maitho amen amagire nginya kuhurukio ai asa itha bururi kana thayo tondu andu mwina andu taya ri itha mumbi ndukarie ciugote icio ndakuthaitha ni tondu muhonoku na uga ni ukona mwathani na andu na maitho kengoro yaku ithere reke twithambe kirumi kia baba tu watutigira twira tuikare tunyitanire twendane ona ngeria te mucio te nduka na wadirikania anjirite mucio ndukahitane ati ndi ha nona ni tukumathomithia matuthengere tondu wa kumathomithia oguo rugama turite matunyitite thutha noguo megutura matunyitite thutha nakio kiugo kia Ngai gikuga atiriri ukagumbira uru na wendo tumonie wendo reke mathome kuma kuri ithui tondu matiuwi tajira tiriri
Akaunti ya majani ri. Majani kana kahua. Nina. Atiri, ngimahe ngirigana rimwe ri. Nikumateithia. Maretitie cigana. Ona matimenya kana mati mathabu. Andu matathomete ni moikire. Nehuritwo gwika uguo ĩ ukumera marete maratathi acio ma cukuru. Tuone fees ni cigana, cirendekana cigana. Turigite. Alafu ri tumetie mahitaji ta maundu ma kuria marathi cukuru, irio, tumongerere. Twamarivira fees ri tumongerere. Niketha mathome. Ni wega. Ciana ici ciaga kuthoma igutore tunyitiriire uguo na thutha uguo ruga. Kwanja muthe uria aguaga ri. Agire mucio umenye ukahitana. Ndi guku. Reke twithambe kirumi kia muthe. Twithambe kirumi kia muthe biu. Twithambe. Maka mari ujokagia muci. Ni muthenya ukenda hake araigire makothe. Mundu mugima aragu ati yo. Agijiba mutarona haria kwa. Ngiri ona murimu ria. Ndi akithengeire mari. Yo. Mari muri athukumire akinyuka. Mari muri athukumire. Ni maundu mariku maya mwathani wareke mangore kiroko. Ndareterwo kiroko. Inegene. Jehova we abano we ukundwirira. Luciana. Tatu nenda kakanya na babu ng'ombe ni bongo mutigete amwere andora tauri. Amwere okangie. Na ngona goko guo. Aturagira atia? Renda ondore tauni kuna maundu matarathi wega. Okay, madam.
mwendo ukinyita tauni bani Riu aya ne mukwitha ringi nakoro taikuo. ndonakora mutembeire na kuvingurira Nini ngaringire ngeti niguo gutae na andu ngina coka. ende ndakinya nguthiete tauni. Okay. Oi njoki wa mami Niki. maria ndioneire umuthi Ma. Saitani na muka mandokeire kiroko guku uguo. Tikitheru nawe. Saitani akire mukari riu nawe. Wetheka no ndimonete na maitho maya makwa. Oh. Saitani makothe Ngai. Yani riu ni makothoreta Saitani. na umuthi nio njitikirio ni ngoma mena muka mandokera kiroko Kwika atia. kunjira nyume gwakwa Riu me uthio. nyume guku thame mucii ni wa muru wa nyina Hai. ndero thame Eh. ndive mbeca cia mieri iyo njikarite njoke ndive migunda iria ngoretwo ngirima ya muru wa nyina na Ai. ndabe mathaa 48 mathaa 48 ngoro nyumite Ndeto ici urambira ni cia uma. cia kiroko giki Mauka gukwira ume nyomba gwaku. kwanza muke kubana toyo wakanite mwaki kiongo Umuka. Kumuraya kumuyavitaniu na makothe. nyandiyo Kana na ngino aimu. goti kindu turanitie no ndirakwira manjirie nyume guku Guti bandu muyavingicanu nao. na mambe mathaa ndarairo nginya mathaa Nirakuria njoki atiriri. umuthi Guti bandu muyavingicanu nao. aso na ndimerega kuma muthuri wa kwerega kura ndimonaga guku makivituka ngamigua ngamuma Atiriru nyomba uri verenti. tiga kuri parenti Ume. takuma anjeria kwanza we nitukuona we wiritwo guo no wikare hapa Riu arafu kuthirete. ni ndathie borithi Mhm. ndabura ripoti borithi manjira maya macira ni mamu Ma ni mucii. mamucie Eh. ndatumwo gwa cibo Eh. cibo ni wocio no uri omwe uria tuwi maranga sabueria anga o sambu cibo ndona ndarandeithia Ngai. Riu ni tambo tigiru kiria kiramakia ni atiriri. Ya ndukambire riu mucio wetu no watuika wa cira cia borithi anga gwa cibo ni Ngai na ni cira cira icio ikwa nthuku. ndwete ninde cieretire ni kuretero ndeteiro njoki na ni ndeteiro ndingiikara o uguo ndi gwakwa andu mandokeire kiroko ndauma kuu ndacoka kwa borithi ndamera ndirateithika kuu manjira uria riu mangiika no mandumire igoti-ini nikuo ndateithikira my sister igoti-ini njokire nikuo ndathie ndakora njanji mwega ate wa guku angi wa guku angikuinaga uru rwa makothe na nyina wirimu ambe kindu gitagwo kutonda nona yandikitwo Restriction order. ati guti mundu unginduta guku gwakwa Ni no ni restriction order. kuu nikuo ndateithikira ndauga nimeguka nimegucoka mangore ndi nayo Mbu mwana ona ndeto mwathani. Ati. Eno my sister njipe nguvu. Maundu ni makwagira. nimekwagira kwanza ndi na irwa riri ni ndamenya riu ndi mundu murwirire Riu ni tiga njokaniria ya mugunda ri. ndukuingiraga Twararia we ni negwa we na maundu mengi tiga nyambe njokaniria. ona ndukunywa cai Asa tiga nyambe tiga kwi. Ngao kamathenya wingi. atiriri kaba uke twarie tondu weri no we ndirona ungindeithia u mwena wakwa We ni sawa ngao kani ni menda kumenya twingi no nao kana kwaga ni kwa ngire ku. Ndiguku. Na kene na kwa. ndiguku ndi na marua Ngao. we ndo ungingiria kuingira Ni sawa sawa. rekenda kubingurire aya thank you Ndakura mbembe ici irikite. Ngiano na mbembe ile toguo ringi ni ico nie. Ona igwete kugwa ciothe. Kama kawa ni ta therero. Ino ni ico ni kana ni therero. No ngatheru. Ndakwira ona iri roneka tetari ndike ri iritwo. Ngai wana ina kigunyo kwanza. Kai turi arume mundu wakwa indo citu irakitherũka ati. Aitongiru mwana nawe. No guti kindu Ngai arathimaga akaruma. Aitu yarathime uria. No atiriri ma. Irimu. No atiriri ni gwenda gukwira atiriri. Ni ndeciria atiriri. Tutikendie mugunda ungi nginyagia hau. Ni ona ni amonu ku. Gaka gatigarite kamugunda kanini. Ona ti uvoro na mugunda gutigara kamugunda kanini. Wane utwendetie kwi mugunda ututethetie. Karibu na gaka turendie ka mwico kundu kara. Twendia mugunda endi tutethetie. Na rĩu tondu gatiga kanini rĩ ũrĩa wa mũrũ wa nyũngũ rĩ tũgũkinyĩra na magũrũ moru.
Halo. Twina guku mugunda ri. Ngakwĩra mũtumia ũyũ imagine nĩathiire gotire na abewa restricting order. Ate? Ĩni kwanza athũkĩte mũno ekũrumaga gwĩtĩkania nĩ kairani. Nie akambita. Ĩni kwanza athũkĩte mũno kwanza nĩagwĩtĩkania nĩ kairani. Arathũkĩte mũno. Tiga kumaga njoki. Gũtirĩ ũndũ ekĩte gũkũ no nginya ume. Sawa, lakini niwe mũmenyae na restricting order tafadhali. Okay, ni sawa. Hau ni sawa. Ndio no nginya umegie. Sawa. Ora ile ndike muyanga. Ni sawa njoki. Thengi mũno no ndo report yo. Sawa. No mungu. Tikiawe. Ate arauga atia? Ati Tengino mumbi no athie egotire na bewa restraining order. Maheni. Ati ati tutigakinya kugwa kana ati tuose kindu giake. Wari kuratheka. Ndenda kwira atiriri iyo no mbwera arigwa. Tigetheru ndeto cia gotiti cia theru. Ndakwira ucio gutiri undu wekite. Kwira gwa atiriri kiremaka nikigariure. Aya tungigatheri. Ucio ndakwira unengere we moko-ini makwa uguo. Oherwo thatu. Aya. Wiki imwe githira ri ekwe munya uguo kuuta taigego ugwa. Amenye bandu bakinya gotiti betheru Ndakwira gutiri handu tukumuhutia na moko maya makwa. No mwico wa horo ri utampata hapo. Ndakwira atiri tukuruta wira na njoki. Hapa kwa hapa. Njoki agukorwo ari thewe under ground commander. Ngwithio gatumira njoki no abauke. Ati njoki ni abadhari Wiki igire igithira uguo ri ndukumuigua hau. Lakini namwe mwemenyerere mutikamuhuti umenye maundu ma gotiri ni mone serious. Mutikoneke bandu. Ndakwira gutiri handu turamuhutia na maya moko. Nowe ekwe munya uguo. Wiki ici ni rutha ndirahoya. Wiki ici rutha ndinakuba. Ndakwira atiriri ucio mweterere ekumiria kaya. Tatethi tukororie ng'ombe. Nginya ng'ombe icio ciake ri irekamagirwo guku. Haya. Mwathani agocu. Amen. Ngai noka. Arandinekaria nakinya uguo ngina nguragia ugoka ri. Ni warandinekaria nakinya uguo nyumite. Ndakwira uhondo ndinaguo. Leta. Uguo niguo kuri. Oguo uraigua. No ndenda kwira atiriri. O uria kuri ri. Athie kwa borithi, athie gotini, aheo kutonda kana aheo ki. Kumeria no gwe kuma. No nginya. Ekumeria nyau. Riu ri ni ndenda atiriri. Turute twike undu umwe tumuhure kindu gitagwo bara ya heho, yani ire itagwa cold war iyo akiri tuthake na akiri yake psychology yake ugu atiriri uria oi ariganirwo kubangurithania meciria make gwake mathangaga mwena wingi. Ndakwira uguo enda kumuripressera meciria kumuripressera kumuruta marira na mutumwikire uguo enda kuruta nguo uguo ati ni agurukire ri uguo niguo turi shauri zake. Riu ri esiria kuri undu oiri agakora gutiri undu oi agakora gutiri undu oi tukandelete tukaikira mwena wingi. Ndakwira kwanza ndona tegoro thaire muraumire kuo niramukorereria inainite maheni kimbandikira inainite nite tangu kwenju ne kisui inainite uramwambatirie sukari kumwambatia arainaina go ndagikwira na menya uyu wakoraini. Ndakwira ekwambatia ambati cumbe ambatie mai enda kwambatia nyamboga ambati riu ri no akasiambatiria kurasa te kugu ndenda riri utwike ground commander
Bagute kwa ngore mwa. Bau no wanganingira mwanie. Hakuna. Riu ri. Wetwe murata we. Ndoi wetwe murata guo. Wetwe murata we ri tegugwiciria. Ndiregwa tuguturaragia nake arambere ndetu cio ntenere gucaga uyu. Aliokaga gutahikira. Akarira kiande giaku. Ugoka tukamenya maundu maria areka atia. Riu ri ndenda wiki uguo i. Umuhe maheni mothe uwi. Tatiriri. Riu niki uria uroneka wirite uguo nginya kuhinja wahinja atia nginya thundo uraumia thundo cigana gikingi umwire nginya ona ruthia ni turaka muruki icio nacio rakira bangite uguo tukirikie nake uguo egukora umirite na gutiri mundu uri mwihutiririe uguo riu ri kuma hau ri umwire atiriri kwanza ona uri andu marauga guku ati kwanza arero ni murwaru arero na ni ahoyaga ngoma arero na niwe woragire muthuri maundu macio mothe omwigire kiongo kiu giake aguruke enda kuruta nguo arute mutumia ucio kugio ni hakiri amenye atiriri gutire mundu wake wi handu ucoke bandu utarikitie nake ri uikuruke kwao kagio kaini mwathani no ibu kwa ibu thunguri izo cio ndirarutire na ko mwathani uikuruke kagio mubango ndinaguo kwa mami wao wikuruka kagio nake ngathi kumwira atia tigiti ni tugwetha ni tugucanga cio ni ramenya nduna tukugura uikurukio kwao wire nake nyina atiriri wona ni wega umuteithie umwira riu mathiri ni ndona tunjuke ngwire na nguhiothe mwari guo kuria ahikire ri indu icio ciake ciothe ri ni ciango ona niwe woragire woragire muthuri na riu ri kiria utongoci wake wothe ri ona utingiigana mundu umwe aria ti andu acio athatu ambiririe na nyina na muru wa nyina na muru wa nyina ucio ungi kugua nao makorwo mebangite no magirwe any time na ati ni uraiguire akienda guthii kiumia kiu kingi kiro ni arambiraga ni akuthie mucii agithie uguo ri nyina matikwenda kumuona ni kumurira mekumurira na guku ndari undu Jehova uranyita kugu tondu ndari kwao na ndari na guku ri mundu twi nake nigetha riu ri aumeria nyau nigetha riri Oria turabangite ri wendo rakiugire gipipa cup ni giakwa ingi tutiretikanirie nyina ni ri ngwenda nyumba na kamugunda kau kao wendo ni gukihika wewe ni na pick up wana wakiume ingi maundu maitu maingira ri apo michoro inaingiana kuri undu ungi bauru ni ndui riwe ni ndui nugo niona gwa gutombite Romeo ni gutombite kurugira ire ndakwira na ire we tulimenya burande ona gwa kanja nakwira ndakwiraga yenda atiriri tulimenya ati horo ni turikitie nake makothe arauga atiriu makotheri kindu menyaga uria ari guoya kai thugu ni ari gwa arauga atia ari basa ine mujama no ne aramenya misoro yetu ndamweria uherutha na tondu gutikire undu munene angika ri anja ne akate andutagira nguvi uguo tigana nake ni sawa angwe atiriri nina kaundu kengi nireyuire ati pa mumbi kwina bandu aroneka ati kwina kundu aroneka na timu ahi wandu sawi nduko ni musi kumithenya iri arafu nathikiririe ugu kia ni acoka na cikari muriuki wetu ikundu aronwa atiriri ari undu ngukwira na ndetu ici tamenya ni cikai njoki na ndetu ici ni citaragio na ni ngukwira ni njimuriuki ni akuire ku ni uragirwo na makothe akiheana 500 matano kai na majoki icio mania ingigwika tukwire kamiti ni sawa icio turere kamiti ingi icio ici ni thirije mundu akuaga nayo no gathiku na icio ndetoreke ngai njuki mareke ndakwira tondu we njugi ni ni sawa tukanonyita icio ni mbo kugure tukamakini ndu tukanonyita reke maria tureka atiri me tweke mara mai ground we twambiririe wira sawa ni unjige mubango mau count it down sawa haya ndekire gakirendeti ni tokwaria haya
Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ kwĩ ndũrĩ ũtigaire rĩngĩ nĩ kũmũthia na andũ ciake a wĩra. Ai, acio ndina thĩna nao, acio nĩ kĩmwanthi tene. We to nĩ ũrahota kũmaingĩrĩra rĩ, ũmere rĩu rĩ, ona matirĩrĩhwo mĩcara, ũtigĩrĩre nĩ moya mathigi. Niĩ ndina thĩna na andũ a wĩra. No mũndũ ũrĩa ũroneka mũmũ kidogo nĩ ũyũ mũtumia ũyũ ũrũgamagĩra aya aingĩ Waita wao. Rĩu rĩ. Ũcio aroneka mwena wa nyina wa mũmbi mũno. Na No ũcio nĩ mũthiĩ wega pole pole. Ũcio nĩ kũmera pole pole. Kũu kwĩna njini maikarage marĩ a Kristiano otherwise nĩ mekũnyuo thakame. Nĩ makũrutwo magongona. Ngai ta nĩ tũkurĩrwo biũ. No nĩ mareke ngwĩre. Nĩ kĩrĩa kĩngũrũkĩtie biũ ũcio mũgũnda. Nayo nyũmba. Kinyomba kwa sawa. Nĩ imagine gũtuĩka bilionea hau hau. Imagine na niĩ pick up. Nĩ ndiũkaga nĩ ndĩkomaga ndaingĩra nyũmba ĩyo. We ũgakomaga bedroom ĩmwe mũthenya ũmwe, mũtukũ ũcio ĩno ĩngĩ, makothe agakoma ĩno, nawe ĩno ĩngĩ. Abaingĩ agũrĩtwo nĩwe. Kai, vai tiga kuga ũguo. No tiga kuga ũguo vai nake makothe agakũigua. Makothe akoragwo arĩ toro tigana nake. Tiga kuga ũguo vai nĩ mwendete nĩ Nĩ mebra. mbeca, hiyo nacio tikire Nĩ mbeca we na mbeca. Ũyũ nĩ mwanake ũrĩa wake wa wĩra. Ni good. Wote mugo. Rĩu akwĩra atĩrĩrĩ, wona nginya majani mau makwendia, matonya gwakwa. Maheni. Wagĩire namba rĩ? Niki agatire namba. Wĩra ndwa mbere. Ngai, wagĩire na namba njoki ũtarĩ mũgũnda. We majani anga mangi gutonya guta mau. Ko gutonga uri munini ake njoki. We tigana na niĩ we ti gũkũmana gĩkando ngũjota kĩndũ. Uri njotagĩra kĩndũ onawe. Gũkũmana gĩkando. Ni mũgũnda rĩngĩ. Ni akwĩra noneta mweri ũyũ. Nĩ mũngetherũkirwo 5,000. 5,500. Nĩ icio nĩ mbeca cigana? 22,000 na magana maigana. Matano. Ciangeterete. Ai, njoki. Ko kugaca we. Nĩ ndui wĩra ndwa mbere. Ai, nyingĩria kamũbango-inĩ. We tiga gũkũmana gĩkando. Ngai. Macio nĩ mwatha ko kũmũharia. Rĩu ũtarairu mbia icio ciothe. Mũrĩo? Kwega mũgo. Atĩrĩ mũgo. Atĩrĩrĩ mũgo. Mũthĩ nĩrenda ngũkũ te matumbĩ. Na nawe nĩ wenda ngũkũ? Ĩni. No nĩ tũrĩ aingĩ no andehere 2 na matumbĩ. Ngũkũ 2. Na matumbĩ tire 3. Nĩ ũkuona? Na niĩ nĩrenda 2. Tire 2 na ngũkũ 2. Tire 5 na ngũkũ 4. Na ngũkũ 4. Tire 5, niĩ 3 na kĩo 2 na ngũkũ 4. Na ngũkũ 4 o mũndũ 2. Tingĩaga we haibia. Ngwĩria rĩrĩa rĩaganaga atĩa? Itatwendi mũtũngi. Njoki itatwendi. Nĩ ndũramakĩra nawe. No ngũbe kanyamũ ava kandogo mũgo. Gacai tũtigũkũrĩ baraki-inĩ ta gacai. No yongerera at least. Icio nĩ mbiganu. Nĩ ciaku. Tiga gũtinda kamũgomo. Nĩ akwĩre ndirũ no ndingĩkũrũga. Marĩvi no anginyogie. No rute we na tafadhali. Ndeto icio no ũratwaririe chini ya maji. Ndũkareke Luciana amenya. Tondũ amenya. Sijui. Ongereka cimenyeke rĩ. Ndũĩ we ũkũbuta no tũtige gũkũ ndukare imenye mũndũ. Asa we ruta wĩra ũrĩa twaririe. Mĩcara ĩvo no anginyogie. Rĩu mũngĩrete mbeca no ciũke. Nĩ nginya nawe nĩ ũkĩrehete. Thiĩ mĩcara no anginya yume. Koguo indo ciho no kũhe itarehete. Iretere ta ini ta ĩmwe gũtũkora. Mũrĩ haha kana nĩ mũrathiĩ ndehe ũrĩ. We tũkĩte thiĩ gũtũkorerera. Nĩkĩ we? Karĩ thigithigi andũ. Kamwana kwenda mbeca gaka nako. Ciake arendi. Kwenda mbeca. Ndĩ akwĩra njoki. Lita twendi-rĩ, ciringi 200. Nĩ ndĩrugĩra kũmakia. None ta majani mau makwendia nĩ amariva 50. Nĩ ndui. 50 na tiribu ya vikiki. 50 nĩ kwa cie ciakwa nako. Nĩ kũgwĩra na gwakwa nĩ ndakava 100 ta mau maĩrĩ ngaruta mũbuko ngakava. Hau no nginya ingĩingĩra kwa cie cia indo ingĩ cia Mũriũki wetu. Kwa kwĩna mũndũ ũngĩ ũramakia. Atĩrĩrĩ, Mũriũki nĩ wĩcio ũguo wĩcio wa nawe. Nĩ ndũ ingĩ ũragũra. Tarĩu ngũkũ icio twĩarivu na matumbĩ icio tũtikamenya bei. Nĩ kũthukio ũguo ta kĩthukio. Tũkaithukio tũkamenya thĩ. Ana no atũigũre nginya 30. Tũinũke tondũ wa rĩrĩ Ngai. Tũrarĩa mũcere tũtingĩiga tũkiuragĩrwo. No reke mangwĩre. Gũtirĩ mũndũ ũtekũmenya tũthĩagwĩrĩru kĩndũ. Nĩ tũgũcenjia nginya mũrĩ. Gũciaka rĩtũra.
Ona. Luciana! Hebu kwa hiyo hapo. Nikaanza kwa kina ona matumbe. Aje. Hebu kwa hiyo hapo. Ona matumbe. Hai, ino mombi. Ndu kirathi na mbere ra nireguo kinegena. Atia Njoki. Ni nguku. Ciaka atia nguku. Nironda nguku kundu guku Njoki. Yanga nirona ndare. Icio gite nguku ithano na njambeo. Njoki kundu guku kuri yurite nguku. Ciathie ku Makiria magana meri niguo ndireuria riu. Wi murori nyombere na kubuva kaka ingikorwo endue. Kaiwa mangigitua atia ithiga. Kana kwi nyamu ingikorwo iratonye kare utuku. Njoki utuku mwana nguku no cirike makiria magana meri. Ni nyamu iri kwiyo. Ai, Tarora matumbe kongania ndio kuria marorira. Tari nona guti matumbe. Mbata nacio nicio iria itigarite mbata ndare. Na niguo ire yurite guku nginya guku nje mundu ndaraingira guku na thayu. Irathie ku basi. Ucio horo niguo ramakia. Kuna maundu marathie na mbere mucio Njoki. Kabua nikarukira tutire turambiria gutua. Manjani namo magituo. Luciana akiuga ni gukinya kithei-ini. Ndiramenya kuria kiro irorira. Ai, Iria nirio riu. Kiro irora makiria ya kiro 500. Ndiramenya kuria iria rirathie. Inde mu mak. we nginwa mumbi. Ni ndu kirathi na mbere guku. Indo irathie ku. Inde mu makunjoki. Indo ikaora uguo kura ibwetanite kubwetana. Ndirakwira kuna maundu marathie na mbere muci uyu. Utangivota kwerewa ni atia. Inde mundu mumaku, ndi mundu mwirigire. Nginwa Ni atia mumbi. kurathie. Nginwa mumbi. Tatia ngwira nda nae muviku uguo. Njira Njoki. Nici no angwira undu ungigutethia. Njira tondu ni ndi mundu mwimakiru. Arume wa mono uguo. Arume ningi. Arume. Nira connect riu story ya wambira ya indo uguo iraura. Tuye twana thoma tutiathomire tuonde twathoma tugacoka mucii guti mundu witethagia. Makothe anana ona kawira karia onete ka ngombaru ndacokire akivutwa. Etio guta wake. Ucio riu ni mugunda ndetie guothe pole wathira. Yani guti mundu uretethia. Nivo ni arigwo atiriri Njoki mundu. uboro wa nguku ciakwa na matumbi. Ndukire riu igura ni enda gukwira riu kuringana na connect na ndeto yorambira. Mundu kana ke kamuriuki angikorwo ina majini. Muriuki uriku? Ithomumbi. Ithomumbi wakwa. Tondo. Hai we. Ithomumbi. Riu ni indo ati ciambia kura kwenyu pole anga majani nguku iria. Tiga. Iraora pole. Tigana na uboro ucio. We. Ni maundu mau na connect vai na undu we. Ithomumbi wakwa Njokire kengwire. Ni moyo wega muno. We tecirie muno ndeto yo nginwa Ni wa kanitha. Kwana connect story wambira na atu ati wa mundu athomithirwe ni Ithomumbi guti mundu ngitethia. Riu enda gutua nginya uteithio wanyu niguo athukire. Wa mundu avutirwe ni mbeca icio ciake we tecirie uvoro ucio nginwa mumbi. Umagara Njoki. We guti undu urandeithia naguo. Sawa tiganthi nginwa mumbi. Umagara na ndeto ciaku. Icio ndeto wayu. Vai we. Icio ndeto vaidu. Icio ndeto icio. Icio ndeto gucaga nchini icio ni cikitagia ati matumbi ciena kuiria. Njoki we. Neria. Njoki thie. Njoki gwakwa ni ndagukania. Icio ndeto cianyu te mundu kuvotania icio. Amwe mwicikira kiramurira.